Thirikari nene nĩ yamũkĩrĩte igũtha inene ona wagagu ũrĩa wonekanĩte thutha wa mbĩtĩka kwĩyumĩria gatagatĩ ga former President Uhuru Kenyatta, o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩwe wanyitĩrĩire ona kuo nĩ mũmbunge wa Kiharu constituency Ndindi Nyoro, oho na mũmbunge wa Kikuyu Honorable Ichung'wa maũndũ megiĩ gĩsiasa mbere yao ya kwahũkana kĩũteti, na harĩa Uhuru hamwe na ambunge a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee makoretwo magĩtũngio nyuruguto cia kĩũteti, makĩria makĩoroteria mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga, makiuga nĩ arahũthĩra igoti na raia kũregana na development iria thirikari nene ĩgathĩkĩte, nĩcio waki wa nyũmba cia raithi, affordable housing project, kũrĩ civil servants othe na Kenya ĩhingithio. Na nĩ kũrarĩ na njikanĩrio ya mĩario hingo ya igongona rĩa kũhurũkia ũmwe wao, rĩrĩ arĩ igũtha inene kũrĩ thirikari ya UDA thutha wa ũmwe wao, Senator John Methu, senator wa Nyandarua County, gũtigwo nĩ baba wao, harĩa kũgĩte na ihoru na ndeto cia maithori thutha wa gathenema ga Senator John Methu kũnyagio nenda-inĩ. Methu, who broke down na kũhotwo nĩ maithori akĩhe baba wao last respect. Methu akĩonekana kũhoteka makĩria thutha wa kwĩrwo aikie tĩri irima-inĩ, this being the lowest moment mheshimiwa has ever experienced. Tũkĩmũhoera thayũ wa Ngai na ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya maritũ aragerera hamwe na andũ a bamĩrĩ yake, tũkiuga muoyo wa dadi wao ũthiĩ na mbere kũhurũka kwega kuraga. Na nĩ hingo igongona rĩrĩ rĩa mathiko maya, atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya matongoirio nĩ Ndindi Nyoro ararekereria mĩario amĩerekeirie kwĩ mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga na kwĩra Raila Odinga mĩbango yake ya kwambĩka maandamano bũrũri-inĩ nĩ mĩcerere. Oho agĩkũmithia former President Uhuru Kenyatta na ndeto ciĩgiĩ kũrĩha njama na ikundi cia mbeũ njĩthĩ nĩguo mathũkangie maendeleo, akiuga Uhuru atige kũhũthĩra mbeca ciake gũ sponsor cira wa igoti kũrũgamia project ya affordable housing, kuona thirikari ya UDA nĩho ĩhotete kũheana mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ na project ta ici. Ndindi Nyoro akiuga mũthamaki wa nahau kabere arũgamirie project ya nyũmba cia raithi hingo ya thirikari yake nĩguo ahũthĩre mbeca icio gwĩtongia ke kĩũmbe, oho na gwaka Northland City na mbeca cia mũingĩ. Akĩrĩkia na kuga ke hamwe na Senator Methu oho na mheshimiwa Ichung'wa nĩ magũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra nao nĩguo matirĩre thirikari ĩno ya President William Ruto. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe nĩguo twekĩra video ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.